Akiaria na andiki a mohoro seneta wa Kirinyaga kama Murango no no mũrĩmi wa kahũa augĩte marĩhi kũhĩtũkĩra mũtaratara wa ĩmwe kwa ĩmwe DSS nĩũrahinyĩrĩria arĩmi a kahũa na kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina thothaitĩ iria matũrĩte marĩhagwo kwa ihinda inene. Akiuga arĩmi ona matiakuruhanirio thĩinĩ wa matua marĩa matuirwo ma marĩhi kũhĩtũkĩra njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe DSS. Ũngĩrora rĩ, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ta rĩu thirikari ũrĩa yũnganagia igoti rĩ, nĩkĩo ĩkoragwo na KRA. KRA ĩtinagia yoyage igoti tutambĩte kũrĩbwo ithuĩ. No thirikari ĩrenda yambe ĩrĩbe mũrĩmi mbita betũkĩrĩte cooperative nĩketha yũrage cooperative iria ikoragwo igĩteithia mũrĩmi nĩketha mũrĩmi atigwe wiki nĩketha mburuga ciambĩrĩrie kũingĩrĩra. Kũringana na Murango arĩmi a kahũa matirĩ na mbũndi ya kũrũĩra ihoto ciao ta arĩmi a macani na kũhũthĩra mũtaratara wa DSS kũrĩha arĩmi a kahũa nĩ kũmaikia magego-inĩ ma tũrĩa nĩme. Mũrĩmi wa kahũa teta macani nĩ makoragwo mena KTDA ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩricibu mbia ciothe iria ciendio kuma na nja igacoka ikathondeka wakorwo ni forex makabota ku negotiate exchange rate na nĩketha mũrĩmi akorwo akĩgĩa mbia. Thĩinĩ wa kahũa tũtikoragwo tũna institution kana tũtikoragwo tũna kĩndũ ta KTDA, koguo mbia cia mũrĩmi ngĩrĩbwo na DSS itimenyekaga cioka thĩinĩ wa bengi ĩrĩa cioka irĩcokaga mũrĩmi akarĩbwo atĩa. Cira ũyũ ũratuithanio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũ ya mĩaraho ya ũmũthĩ. Arĩmi nĩ manyitanire Kenya ng'ima na ũmũthĩ ũtũraria kũna cira ũgũkorwo ũkĩthikĩrĩrio nĩ kuma kaunti ciothe thĩinĩ wa Kenya irikũrũgia kahũa kũna cira ũrathikĩrĩrio Kĩrũgũ ya. Ngenda kuga thĩna ũcio wa DSS arĩmi nĩ magĩrĩirwo nĩ kũthikĩrĩrio na thĩinĩ wa bill ndaretire Coffee Bill 2023 yokire Senate ĩkĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo National Assembly ĩgĩkorwo nĩ ekwa amendments nicio tũrarĩria. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Maina wa Kĩhara.